gwiciria uthi wa kamari no muthako o tere angi no undu wa kumakania ni ati uthi uyu ni ucungiririe andu aingi guthie hathara nene ya kimbeca amwe gucoka na thutha miturire-ini na angi hiko ciao ikaharagana undu uria wonekete gukorwo uri ukombo munene kuri andu aingi na makiria mbeu njithi amwe munyaka ukamagwira uthi-ini uyu na aria angi magatigwo mekonotete. Guku ni itura-ini ria gwa Kairu kaunti-ini ya Kiambu turacemania na Eric Kilonzo ari mihango-ini yake ya kuigirira kamari mari hamwe na arata ake uthi uria ucungiriirie athie hathara nene ona kwirira kuingi na haha agatutariria uria rimwe ahuthirire mbeca cia kuriha nyumba gutha kamari. Na ingine nilikuwa nimeweka ya nyumba bado nikakuja nikawekelea. Sasa nikaanza kusumbuana na landlord. Ilibidi kwanza niombe usingizi kwanza juu yule landlord yetu alikuwa noma sana. Alikuwa mwanamke hatari sana. Eric aturite eririte muturire-ini wake nginyagia umuthi kuona uthi uyu ni watumire atigwo ni muiritu uria mari wendo nake iroto cia guikarania hamwe ta muthuri na mutumia igikirwo gaturumo ni kuigirira kamari. Tulipanga tuende huko kwao Kisumu ndani. Sasa tulikuwa tuenda huko ili tuoane mimi na yeye. Sasa nikakuja ile pesa nilikuwa nimeweka ndio niliwekelea ili nipate nyingi tuende huko kama tuko na mapesa. Tulikuwa tumeongea na wazazi wao. Sasa ilimbidi sasa nisime simu hata nitoke huyo mtu tulikosanianga hivyo, si ati tulikosanianga kitu kingine akaenda. Sasa ndio sasa hiyo iliniudhi sana na kuwekelea. Kumana na ukombo uyu na uria akoretwo akienda gutiga no akaremwo agitiga thimo yake mucie ahoyaga arata ake thimo ciao kuona ndangiikara atothite. Juu niliona kwa hiyo simu saa yote inanikula pesa. Sasa huwa naangalia ile timu inaweza kuwa naomba simu. Sasa nawekelea ndio nao inanipea so 3 nini. Kuma tugakora Samoro Kamunyo uria ni mutumia wa nguo ari mihango-ini yake ya o muthenya uria nake urerira ni undu wa uthi wa kamari kuona rimwe anahuthira nginyagia mbeca ciake cia wira-ini o akinyirite munyaka. Ndarirwo mbia cia rent ngirio mbia cia wira tondu 2028 ni honda gitaranire nginya hamwe na mbia cia wira ira ndagithia ukigiriirwo thoko na rent yakirio hau. Undu uyu no wakorirwo uri igutha inene kuri we na kumucokia na thutha handu hanene. Maisha macokira makirituha thutha-ini ucio tondu ndambirire ta muturire ungi mwe ta gucoka ciro kabe nike muturire ungi mwe tondu mbia cia wira no nginya uruta wira na no nginya ucokie mbia cia wira. Riu hafu ciro nginya athie njoe tupesa tungi handu. Thina uyu ni uhutitie arutwo wa universities na colleges na njira nene amwe magekora mutego-ini wa kuhuthira nginyagia bithi yao kugeria munyaka wao. Kevin Gitonga ni umwe wa aria manahuthira mbeca cia muciari na njira o ta ino. Ni ndaigiriire no ria gwathire thutha-ini ri nginya thaa ici ri mukuru ndanjaragiria ndeto icio tondu ndirikana nginya ni anjirite makaba agitwarire ng'ombe muna ndacika kihurwo ndawa ya nguha gukira gutwara mwana cukuru tondu ngiri 20 cia kiama ciari cia kiama no ni ndathithire na mbere na gucigirira beti-ini. Mathire maingi ni Gitonga akoretwo namo agikomba mbeca cia kuigirira kamari o agitengerania na munyaka wake. Ndina thiro wa branch wa 2,000 ndarirwo ndina thiro wa Fuliza wa M-Pesa no okire riu ni ndauga atiriri mathire maya mothe ndinamo ri ma beti tondu ndingikomba mbia njage kuriha. Ni ukombo ukoretwo uri murigo munene kuri arutwo aya kuona mageretie gutiga na makaremwo. Gutiga beti ni hinya muno na aria matigaga ndahoya uteithio make tips ona ningitige beti nigetha ona ni ngiona kindu gikunguna. Peter Munanu onake ni umwe wa arutwo aria mahutitio ni murimo uyu arauga kabari mwe aikare atekuria no ahuthire kiria kinini ari nakio kuigirira kamari. Wina mbeca ona cigana atia reke ngure no korwo tigarite igana rimwe na nduri na sapa instead ya kugura sapa ukaigirira bet riu uga ati ukugirira igana urita 2,000 tondu rona utigite igana rucio nduri na mbeca ingi riu ugeciria ati ukore icio 2,000 ugakora na igana ni riathi ukararira. Kuhuthira mbeca cia bithi gugituma ciari yake mate mwihoko nake. Riu kuma hindi yo okorwo ni ndari ajihokera kundumira school fees ndihe riu adihagira school fees
direct akanibondera message ni ari ha thukuru tondu ndangĩnjihokera mbeca rĩngĩ okorwo nĩ mbeca cia nyũmba atũmagĩra caretaker direct. No hihi aciari arĩa ciana ciao ikoretwo gĩterenge-inĩ gĩkĩ gĩa gũtha kamarĩ marĩ na mawoni marĩkũ? Nĩ ingĩkiuga ũhoro wa gĩũthi kĩu ti mwega tondũ ona korwo ũyũ nĩ ũndũ ngũmwĩka atige gũgĩũtha gĩũthi kĩu ona no ngene mũno. Na ta ndĩ mũciari ona ingĩgĩkĩona ũndũ ndĩmũtũmĩre ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre anjikĩrie kanyamũ rĩngĩ nĩ aremagwo nĩ tondũ wa kũigĩrĩra ciothi icio. Harĩ ũmwe wao ndĩragona nĩ ambĩrĩirie gũkorwo akĩambĩrĩria ũhoro wa betting na nĩ ndĩrageria kũmwarĩria mũno makĩria atigane na betting icio tondũ tũkĩrĩ close nake na nĩ aragĩthiĩ akĩnjiguaga. Kũringana na mũtaaramu Peter Mũnga, ũyũ nĩ ũkombo ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ũkoroku wa gũtonga na ihenya. Rĩu rĩrĩa mũndũ arĩkĩtie gwaka nyũmba agacoka akanjĩrĩria kũruta mabati atĩ nĩgetha othe agĩe mũnyaka wa kũrĩa 200,000 kana mbeca ingĩ, nĩyo ĩtagwo greed of the heart. Ũhoro wa gũkoroka kwa ngoro yaku na meciria maku na gwĩciria atĩ no kinya ũtonge oro rĩu, ũndũ ũcio nĩguo ũrarehe thĩna ũyũ wothe. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ hopelessness. Hopelessness nĩ kuga rĩu rĩ matirĩ na rũciũ marorete, marona maũndũ me hopeless tondũ society rĩu ĩroraga mbeca mũno gũkĩra interactions. Amwe ao thia kamarĩ manakua ngoro na angĩ kũgĩa na thĩna wa kĩmeciria kumana na hathara ĩrĩa managerera, ũndũ ũrĩa Mũnga augĩte ũkoragwo ũrĩ thĩna wa kwĩreherera. Ũyũ nĩ ũrimũ Ngai nĩ akũhe 200,000 uhote kũrĩhĩra ciana ciaku bithi, uhote kũrĩha rent kana ũkĩrĩhe thirĩ ũrĩa ũngĩ wĩnaguo, no ũreciria gũthiĩ na mbere gũthinyũria tũnini ũkĩtwaraga thĩinĩ wa ciothi. Ũcio nĩ ũrimũ na wana na Ngai ndangĩwohera. Kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ nĩ ũhoe Ngai na gũcoke wĩtĩkie na wĩtĩkie. Kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa mothaga na makahotana mbeca nyingĩ matihotaga kũramata mbeca ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũrĩa mũtaaramu ũyũ augĩte ũrehagwo nĩ kwaga ũmenyo wa kũramata mbeca nyingĩ. Na macio namwe na matiũĩ gũcihũthĩra wega tondũ matirĩ makorwo ona moĩ kũhũthĩra mbeca nyingĩ, tondũ angĩ ona matirĩ mona 100,000, angĩ matirĩ mona 200,000 na rĩu nĩ ona mirioni 1 kana 10 ona nĩcio imũrĩaga na ikamwananga. Tax nĩ magũithirie korwo yaikarire harĩa yarĩ 50% or more, tondũ ũngĩenda kũ discourage betting ĩno rĩ no mũhaka wongerere igoti na igũrũ ucoke wĩkĩre mawatho ma kũmĩ-control tondũ rĩngĩ nĩ ũkũremwo nĩ gũ-control andũ. Gĩcunjĩ kĩa Kenya arĩa mothaga kamarĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa watabanirio mwaka-inĩ wa 2017 mweri-inĩ wa gatatũ nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Geopol, wonanirie mbeũ njĩthĩ marĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 17 na mĩaka 45. Bũrũri wa Kenya nĩguo ũtongoretie harĩ ũthi wa kamarĩ gũkũ gĩtaro-inĩ gĩa Sub-Saharan Africa na gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana. Kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 79 harĩ igana kĩa arĩa mothaga maigagĩrĩra mĩthako-inĩ ya mĩbira. Ũthuthuria ũyũ nĩ wonanĩtie atĩ mbeca iria ihũthĩkaga harĩ o mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũthi ũyũ nĩ ciringi 5,000 o mweri. Gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ igana kĩa Kenya arĩa mothaga kamarĩ arĩa mahũthagĩra thimũ cia moko. Imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie ũingĩ wa ũthi wa kamarĩ gũkĩrĩkana nĩ kuongerereka kwa thimũ cia moko, njĩra hũthũ mĩhũthĩrĩre-inĩ ya internet, gũkũra kwa njĩra ya ũkinyanĩria, mbeũ njĩthĩ kwenda mĩthako mũno makĩria mũbira. Mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ wa 2019, President wa Uganda Yoweri Museveni nĩ aninire ũthi wa kamarĩ, ũndũ ũrĩa kũringana nake nĩ wacũngagĩrĩria thayũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kwaga kũruta wĩra. Mwaka mũhetũku thirikari nĩ yatabanirie birigiceni icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũrĩa macini cia ũthi wa tũmarĩ ciacinirwo gũkĩrĩkana nĩ iracũngĩrĩrio gũta kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kwĩragwo kũmenyera nĩ mũrimũ ũyũ ũgakorwo ũrĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩhutĩtie andũ aingĩ mũno makĩria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmenyero wa kũbeti kana kũigĩrĩra kamarĩ makĩgeria gũkorwo makĩruta thĩinĩ wa mũtondo ũyũ no makaga ũndũ ũngĩmateithĩrĩria gũkorwo makiuma thĩinĩ wa thĩna ũyũ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.